kuona kemufuto atirendete muno nikamwana makihanda mite gakuite to slippers na hope kuri undu maragegekeire tokoro bisa no ngwize kanyitite guoko ni mutongoria ri maundu ni mega riu hau ndakwira riu gaka no gatuike ka ambassador ani atongoria itwa kuhanda mite Dorcas muthuru wake Mr Gachagua Dagitari William Ruto Mama Rachel othe magikirite nguo cia Kenya Forestry makihanda mite ni ritana riega muno turatagetaga 150 million trees na nituthiite o wega na niturihandaga mawoni ma Kenya nao marauga ati that child is a reflection of a million other Kenyans children that he should prioritize their basic needs including free education kupiga picha na yeye helps no one mani mawoni ma Kenya tu no kana kau kararirikanio andu aingĩ ona no guo ndahanaga no ndiakĩhũra mbica na nene toigagwo kũraihu mũno andũ Nairobi nĩ karatrendire mũno na tũrori ũhoro ũngĩ wa Ivy Nyambura ũmũthĩ nĩguo tũkũrĩkia naguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday tũroraga taranda citũ ingĩkuonia ũthiũ wa ngathĩti itũ kiuma ũthiũ mwega nĩerega kũfake thĩinĩ wa social media ciake uhoro wigi domestic violence akiuga ni mugutheni kanda eno yake muracu akimwona ramona riu Avril ni muini na akionania andu na makiaria muno no riu ri yari ni kufake yari ni maheni but still undu ni ureyumirio ona mari maheni ri undu wa andu kuhurwo na kurumio bara ni ukoretwo wikuo muno yes ndio tungiuga atia one ko fekaga but in real sense andu ni maingiraga magecire ngi kihiko ni bed of roses magakora andu ni marahitukira maundu maritu no ni ndimeraga meyarie na tondu ni kiumia turarikiriria na mani mamwe maratrendaga ri ungiuga atia okay undu wa mbere njiraga mundu tani njera yani tene ndoi ati mundu ria wa bata muno thini wa muture wakwa na wakwa muthuri kana mwana wakwa mbere kana wake kana wa gatatu o yesana mundu akire nacio no mundu thutha-ini niguo ndokire ngitaukwo ati nie ndi wa bata gukira mari othe ati moyo wakwa wina bata ugukira maria kuria mioyo yake yothe koguo ri tru undu wa mbere kitwe kwira andu kana ngira wa Kenya ri undu wa mbere mundu ambiende undu wa keri atumia ona kana muthuri tondu ukinyite ti handu ti mundu takigia uri ungi tugerie muno makiria ona thuri no marahurwo kuiturura tondu hindi ya muthoni ndage gathina ndoka ndakwira kironda ku kiguthia guthegea ndakwira undu ucio ni ukuhota at least kundeithia iko no hindi ria wakira kironda kiu githia githegea na hindi ria wahitiri tondu wahitiri tuge wahitiri taru mwaka rita rimwe ndugeciria ati kana mwaka ucio ndukahitiri tokona mwaka ucio ukahitiri makimaita mana kana ukona wiki uhitagirio muthenya koguo ngiko ndu yendete ri wahitirio muthenya ri urigua hingo ciothe kironda kiu no guthere ni gutherema ona ni waria wega muno kuga tawe mundu ona kaundu karamugia na githeti yo ragio etha murata akamugurira raji karaji kega ukeiturura nditwaranagirie nikora ri njire mwe ya kuhonia andu ni gufika rafikire na ndio there is no way she could do that no ndukiwe riu nao ma celebrity ni mendaga following na go create kiundu ari mundu auga haha atiriri women should learn to love themselves period ogwo wauga a woman who loves herself values herself and knows how to control her emotions is a powerful woman na macemanagia na tufara twa meciri ni andu makoma very strong makona very strong personality niguo nderagwo ni mutarani weho ni andu methukumagira na ni andu athaka muno no maita maingi athuri aria mamahikitie kana ona atumia tone twa no athuri ni mahuragwo ri menda ukoma kimagucia na thi mundu acoke na thi Ngai ni mwega aragiteithia micii itu ndu nikio kihumo na Ngai no mbire ihiko ndugecirie kuma wa guthwo no cio ni tugukimatara hindi ingi murato maririe horo wigie wonjoria how is milk how have you been ugo niguo wiki itu irahanaga maundu marakihanaga ugo maria marakundukire uhandi wa miti ukiyumiria no twi haha tuheane mwihoko undu ni maraina tikwega ki we urahota atia kupenya uguo ukiaragiria andu undu wa mbere ri ni gukorwo uguo twiga hingo ciothe muthenya wokira ukambokera Ngai uri urenda undu wa keri ukamba kumenya atiriri we wiu thini wa muturira turatura undu wa gatatu ukamenya atiri undu we wikaga muthenya ri uteithagia andu igana kana uninaga andu igana maundu maria mothe oreka muthenya ri kana he andu mangiteithia kana hindi ungiona thina
ri kana mundu ucio kana no ndoke maguteithiririe ni ndahota gupenya kana guthie kuingira ugo turi atiriri o muthenya ni turaria o muthenya ni turanyua koguo kwi andu mararia makuite yani already mundu ni mugwaru mundu akuite mwihoko kana mundu athirite biu makiria na akaga nginya kirigiro gya gutura koguo ni o muthenya ona kuhana ati gwikwega kana gwikuru ni mikagisho ni ndari andu magana meri o muthenya tondu ni guthi ngore mundu ena cukari ucio nyuite ndawa makiria miaka 10 ni agite mwihoko wa gutura ni akinyite mwico nginya ni ndawa icio megaite muno ni gukora mundu ambiririo ngimuri process yake ya kurwara ambiri na kigo stress tondu maundu maya mothe kana mirimu yothe kana maundu maya mothe maragerera ni stress na ngera andu atiriri ati o muthenya utiaga gukua tu na utiaga guciarwa andu no muthenya ri muturire waku wigaga ha koguo ni ngoro ngiariria andu o muthenya undu wa mbere gutwiga kuyenda undu wa keri undu uri ureka ri urateithia andu igana kana uranina andu igana ngakorwo ngiariria andu horo wa mirimu tondu mirimu tugireta haria mbere ri ti ati murimu ni guthia koyo handu kana guthi handu tiwira go stage guthi wa arthritis handu hana ni murimu kiria urari o muthenya koguo kwate ni guingira matura-ini kana guthi hare hangiri ndire ndanoga tondu anjiga ati ta wira muthoni niguo ni ta mwito tondu ndo horo wa kwirutira tondu ni tuma nginya kwina andu magukwira ni njitikitie ona nona njitikitie no ni ngira o muthenya kumugarurani kucenjia meciria ma mundu uria ati tiga kurio tiga kunyuo uriago mundu ucio kumugarurani urahuthira meciria mamo maingi ona gakora andu aingi magikwaria uru aria aingi magicokeria wega no urenda kumenya ata kana niye nduaga matu he wiki atia ati o wiki ni ndateithia andu 600 kiria urariaga ucenjerie ni guthina ura winaguo uthire kana wirigiririe kwi mathina maka thina wa mwiri wa mundu impact agadu na njira nene muno na wadirikania hindi kinya undu uyu wa guteithia andu ratumire kinya uthie mabururi ma nanja niguo na ndirakwaga ihinda inene muno no rathikwo hakuhi oregerio ku Tatwire wari Malaysia ndari Malaysia undu umanitie no ubikaga andu kambuni ni nene muno undu monire almost 47 counties agaguti county tari dathi kado thi Kenya county uti hadu dathi na die daga guthie kana dithiaga ati niguo andu magureke denakio no thiaga makiria mundu meciria mari namo ambe agarure tondu na andu me mathibitari muthoni andu aria marakua matiragwa ati tondu ni marwaru ni arwaru muno kana mahinyirikire muno mundu kire kirambiriria ni horo wa mindset no horo wa stress koguo wena sukari kana na murimu wena gore wabagiria kuyuria tondu ndi muraru thini wa family ituri ndwarite niki hindi ndathite Malaysia ri ndathite o kuongererwo ngeranwa ati ni ndithite andu ingi na ngeheo kihote guteithia andu ingi na ngikora challenge andu a Kenya muno mundu wa kura wa miaka 60 guko hana 30 atia ndikuria ningi cucu wa ciana ite gatigo gutire mitambo-ini agindo etaigana tondu wake nire mariaga wega kana thiku iria tuikarire ku muthoni ri twariaga indo njithi nyanya njithi karati njithi cithondeketwo wega ta mathungura kugwa kwa te thigari ya mwiri ri othe mora me kindu gitari kiu muno ri cells ciaku cia mwiri cithia ciongerekete cikahonia organs cikahonia tissue na cikahonia system no ithuĩ turiaga indo cia kuraga mwiri witu o muthenya ngikoro ngiongera no munene muno no amionire na ngihota nani ngihota ngikio ni magic speed ati ya ku make sure mutumia we haria gicagi na arthritis ri mutumia we na sukari we haria arigimetwo ni nyuite dawa agamwihoko ingihota kumuteithia dawa ri aranyua ri niki akuria niguo ateithike niguo wow congratulations thank you ndake ngwire Ngai onake kirathimaga nikio kiu riu nionaga ngikoni ndirakiona ndita muthoni Ngai we iguru na kwita wiruhi-ini rwa keri na nikio rona maundu mau magiuka ni tondu andu ni mateithikite na ukoraga andu ni marathumbuka muno mena mathina kuria icagi-ini guku matauni-ini no uguo wauga mamirire ni kindu gia bata ni ndu ni gathabari tugikoretwo hamwe nawe na niona kunduta nyama-ini ndwari undu muhuthu but still ni wanyonirie onokiria kanyama hari undu ungika muthoni na niguo koretwo gika tatwire ni tokoretwo gika na mathina maria o identified muno maragia andu especially aria maratuthikiriria ni ruriro ruigwa gikuyu na ni ukoraga muno quite unfortunate ndauga ndirathiite miena ya Karenira
na andũ acio nĩ arathime na nĩho Ngai amakinyĩtie no gakora mĩciĩ mĩingĩ ndĩagaga aga common problem hena kamũrimũ ona marĩ na mbia ici rĩ harĩ mbeca iria handũ harĩ mbeca tu cigagwo harĩ mũndũ fulani wao maroraga harĩ kamũgũnda karendio marore mũndũ ũrĩkũ ariu ndĩreyũria ningĩ rĩ ona ingĩkorwo ngĩũkĩra na kĩyo atĩ njage kũrora mwĩrĩ ũyũ seriously mbeca iria thũkũmaga ikawatuĩka nĩ cia kugura dawa na niguo thikũ ici kũrathiĩ nuna mũndũ ena mĩaka kuma 25 niguo ũkoragwo ũkĩmenya wĩra waku ũrĩa ũrĩonaga mbia no ũgakora atĩrĩrĩ ũrutwo mĩaka kuma wĩra kwa mĩaka 25 nginya mĩaka 40 no wakinya mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ 55 60 handũ ũkorwo kĩrĩa matunda marĩa matũmaga ũkĩre thaa 5 thaa 9 ũkomio cereirwo handũ ũkorwo ũkĩikara tũmĩmĩca mega kũrĩa wendaga gũthiĩ kũrĩa guothe wendaga mũthoni ũgakora atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rwĩtĩkana kinyanĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo wakorwo ũkĩmenya thibitarĩ iria nene rĩ cikorwo cihana atĩa tũtirĩga andũ matigathiĩ thibitarĩ no ũgakora atĩrĩrĩ kĩrĩa wahanda rĩ ũragetha kĩndũ kĩna ruo no tũhote gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ kana no tũhote gũcenjia mũndũ thaa ici ũrĩa thaa ici ahana tondũ ndũrabatara gwĩka maũndũ manene ta gũcenjia kĩrĩa ũrĩaga tondũ tarĩ mũrimũ wa arthritis rĩ kana mũrimũ wa high blood pressure tarĩ thaa ici twĩ mweri wa diabetes mũrimũ wa cukari twĩ mweri wa cukari twĩ mweri wa cancer last month this November rĩ twĩ mweri wa diabetes awareness ya diabetes ni November mweri ũyũ rĩ andũ arĩa othe mena mĩrimũ ĩyo rĩ ona kana arĩa angĩ mũndũ ena mũrimũ wothe rĩ gũtirĩ mũrimũ ndũkũraga kana wĩ Karen mũrimũ ndũkũraga kana wĩ kana kayore ona wĩ gĩthũrai na umo gũtirĩ handũ mũrimũ utangĩkora mũndũ kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara ona gĩkora ikamaica mahana atĩ ndũcagũraga na ndũragia mũndũ kana nyingĩ no kĩrĩa tũrarĩ o mũthĩ kana kĩrĩa mũndũ arokagĩra o mũthenya rĩ nĩkĩo kĩratũma atĩ kĩgakorwo kĩrehe result after 25 years o kana mĩaka 10 kĩrĩa ũrarĩ o mũthĩ mũthoni mĩaka 55 ĩgĩkinya tarĩ mĩaka igana nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya he ndagĩtarĩ okĩte hana he mũtahani wokĩte atĩ kĩrĩa mũndũ arĩaga nĩkĩo agethaga thutha wa mĩaka 15 kana mĩaka 20 ona kana mĩaka 25 tondũ waki twaragia ũhoro wa kĩrĩa ararĩa nĩ ũndũ waki kĩrĩa mũndũ ararĩa rĩ ũheaga mũndũ warĩa irio cithiaga nda no kĩrĩa kĩambe gũkorwo kĩamũkĩrĩte rĩ kĩu warĩa rĩ nĩ thigari ya mwĩrĩ thigari ĩno ya mwĩrĩ nĩ ĩkuĩte organs nĩ ĩkuĩte system na nĩ ĩkuĩte tissue nĩ ĩkuĩte nginya nyama ciaku koguo hĩndĩ ĩyo wahe thigari yaku ya mwĩrĩ cumbĩ mũingĩ rĩ maguta maingĩ kana cukari mũingĩ rĩ nĩguo wakora ũkĩra kĩga kĩrĩa higo ĩrĩa rĩ ini rĩrĩa rĩ ngoro ĩrĩa rĩ nyama iria rĩ kĩrĩa mũrimũ ũcio mũrimũ ũrĩa mũrĩ waku ũkũrwara koguo nĩ ũkwatĩrĩ kĩrĩa wahe thigari yaku ya mwĩrĩ rĩ nĩkĩo mũrimũ ũrĩa ũkũrwara na kaingĩ nĩ njũragia andũ mũno mũthoni kĩũria nyendete kũria andũ mũno tarĩu nĩ waigua thibitarĩ ya nyamũ tarĩu mũrimũ wa twĩ mweri wa awareness ya diabetes he andũ wanaigua atĩ hena thibitarĩ ya nyamũ ya diabetes atĩ njogu cithondekagĩrwo mwena wa Gĩtengera acanio na nyamũ njũ ithiaga kũheo mbegũ tondũ nyamũ ndũkaigua ĩna thibitarĩ tondũ nyamũ kĩrĩa yatigĩirwo nĩ Ngai ona mũthĩ mũthoni nĩ ĩrĩaga no ithuĩ twarathĩ mũndũ ima harĩa kũndũ tarĩu kabisa tuona kwaga gwĩkĩra iratũ gĩcati kĩnene maũndũ ta macio ma gĩcagi-inĩ twa-upgrade hanini rĩ lifestyle gacenja ũrarĩaga ndũma cia gũtherũkio mũndũ ndangĩ ndũma kĩrĩa ngwacĩ indo ta mĩanga no nginya cikio maguta-inĩ lifestyle tũgacenjia na rĩrĩa lifestyle yacenjia rĩ nĩkĩo tũrĩgwo na mĩrimũ nowadays ĩrarwarwo nĩ ũndũ wa lifestyle na nĩguo kuona atĩ he mĩrimũ tene tũigaga mĩaka 60 mĩaka 70 atumia atĩ mũndũ angĩakinyire mĩaka 70 tũmenya nĩ akarwara arthritis mũrimũ wa nerves mũrimũ wa high blood pressure na diabetes either ici matukũ matũrĩ kana kanini ona kacoke na cukari tondũ mũndũ nĩ kĩrĩa arĩaga nĩma koguo gũkora atĩ ndĩrathiĩ icagi-inĩ kana kũrĩa ndĩrathiĩ matũra-inĩ rĩ nĩ njemanagia na andũ mũrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire andũ nũndũ mũrimũ wa mbere nĩ mũrimũ wa arthritis kwĩna arthritis nĩ gũtuĩkaga nĩ mũrimũ wa gũturwo nĩ marũngo ona ũgĩthikĩrĩria andũ arĩa marathũkũma mangest group rĩu twambe twarie ma reality ũigua mũndũ akwĩra reke nyambe njikĩrie mathĩ tũbeca reke nyambe ũngĩakaigua uga nĩ o mweri nĩ njikagia tũbeca fulani tũrarigita mũrimũ wa arthritis recently I think nĩ last week
o mao iria ma metari maju itari junge hari mundu wirega kunjira ni araikiria nyina tubesha ni amuroraga twena arthritis. It is so common to an extent ona ni twahimberire tukiona tari party yani ni no nginya ni undu ucio ni no ati mami akinya miaka igana ona ri no nginya roa no tari murimu wa arthritis ri tagubese adorea maiga ni murimu wa heho no murimu uyu ri science ni guciukaga hindi ya kwina heho tari atumia athuri aria mundu wina thina wa arthritis gutuga ni murimu wa marungo mena ruo makiria science icio ni hukiraga hindi ya kwina heho kwanza kurauro hindi kurahira guo kwina heho tondu hindi riu ri harika ri hindi ria hutio ni heho ri ni gucina ri mucina cinaga akaigua ruo ruu ri hindi waigua mwiri waku ruo mwiroreri witu ri thakame yaku ni gutengeraga makiria na hindi thakame yaku yatengera makiria ri tiga wina murimu wake wina murimu wa high blood pressure kogu arthritis ino ri andu maga guthondekwo kana mundu aga kumenya kiria araria ri no icungiririe murimu wa high blood pressure tongai ni muhoke kudire ndarwara murimu uyu ri no ni wandaririe ruo ruru ria rukweru ruo ukinjira muthoni uru wario ni igego ngikwira ukinjira wathamia kanua haingira kaheho ri ruo ru iguaga uguo niguo maiguaga I couldn't imagine ruo ru ria rukweru utanjira mundu atire mundu tocio ri kana mutumia tocio kana mundu tocio wina ruo taru ri na ko ndarare kiria kiagirire ri ena ruo maita maigana meri tondu mathina maya mothe ri matirima na kirumi matirima ni ati ni woire murimu handu hana kana wahutire mundu agikwe murimu tocio ureimana na kiri urari na kio njiraga andu atiriri ona hindi wathi thibitari muthoni mundu athi mwina murimu wa gutengera gwa thakame kana murimu wa sukari kana murimu ria wothe uri ndagitari atiri na tondu ni wathi madina murimu wa high blood pressure ri kana diabetes kana arthritis kana thina wa nas kana wa cancer ri ndagitari niki njagiriro ni gutiga kuria muno na niki njagiriro kuria muno tondu gukora atiriri thini wa mwiri witu ri indo iria twani cia tuma turware tarithio aria twaragia ruthiomi ruru ithe tujue turi ari muno a starch iyo starch na waru na gathufu muthoni mani thufu no nginya gukena mutungi uraruga stew no mutungi we hawa ona waru mai na waru mai no maigi ukira ani gene racho mani no niguo to kundu kwa hando na ithuĩ guo niguo githufu no nginya mande twambiria waru tukamekiria sande ugakwate science ciaku ri tugithiraire cia mwiri ri kiria uracihe ri kiria ciraria ri nikio cironagia ati mwa ati no nginya karo high blood pressure tondu kehire mwiri waku starch itheri ugakwate nginya thurito muno ithuĩ tuhutagio muno kagwa thurito agiko no marahutinya maundu mewe no murimu uyu ri wambiriirio na arthritis ugiuka high blood pressure na withi ugiuka ritinado withi with piu like ngure muthoni uhoro wa mama na ndirera andu undu experience no ndu nyonete hari athuri magana matano aria mahotaga ngimeo yotu ku muthoni yes ni eri hari matano eri na wagi aya gifona 98 aigi ao ne maremago ni kiria turaria nyama sukari muingi supe muingi na maguta maingi ugakwatire muthuri uri ari ambirie muthuri gutiri kindu amurtire murimu ungiingia thiini wake age kumenya ni murwaru kuhota kuria ngimeo kari gwika atia nigetha tuone aya mara kana kaderetio ningi ni kuacenjia tondu riu ri it's a major problem niguo na twarie tuo macararuko andu mateithike na tena ngona atiriri matiaragia ndui kureke murimu ngigia uigwe ni shameful mirimu hutanitie na sexuality even as women ukanora makona infection ukona kafature na kimurimu kiu ndakaumukanie na gukunja ndugakuo uru riu na beyo ri at least ndirahura mathabu ngona nima aingiona ni guthi mathia na mbere na gukia andu hethe uteithio riu ni waragia nao ni njaragia nao na makaigua upe na makaigua na magateithika no gakwatire muthuri uyu niguo arie ri no ukora umite haha Nairobi ugathiĩ ukanyanda wothe no gathoka Nairobi angigetikira kumukania thina uria winaguo koguo haria magana mana Amerika ndina gathina no ngikauga ni kariku muthiete mukanoga no gakora ati process ino ya gukwira ri undu wa mbere ni mindset ya already in stress
ugakwa ati mundu handu ethia teithio ri stress icio ba kumunina nigo njira ka ni matari ena stress undu wa mbere ko ugakwa ati ona mirimu ingi mundu ararwara ri irareho ni kaundu kanini muthuri agakwiyaria ri agakuga thina wake ri ugakwa na thuri ngiri ni amanyaga nyumagira wira thina asara nigo kuthikira fu nyumagira wira thina asara thaigiri ndakinya nyumba nigo nguririka ndi chairman handu nigo ngukoge kama thafuma makanitha kana maria manje kuhe suguri no akareka kariganirwa atiriri unduri hare wathiri no uri kio no uri kio ugakwa ati mathina maingi marako kana mathina maria ngoranaga na andu guku isagine kana kure gothe thiaga ni andu gukira ugakwa gathina ko gakunyihire nigo ni njiraga andu ni ri aria ndaco ndingikira tu atumia makwaria atumia mutumia amenye nie uria mutumia undu wambe mutumia ni kwihenda atumia ni ndigekira ndina thina no muthunda kwa muthonia ngikakwira hinya wake wa undurume withi uthiete na nyahuru ndakwa gathiuka nyahuru no gacoka Nairobi angigakukwira tondu wake undu wa mbere amba kwenda kwira ni nguteithika tondu ucio ko ni undu wina thoni koguo na mirimu ireki andu mararwara ri andu mararwara ni undu wa gukira kana mundu akira ri akaga uteithio akaga guteithani mundu ndina arthritis njagi kuria ki ikagu hindi ya wakira ri ugakwa mirimu ino mundu arwarire mirimu ino ukigwa mundu na murimu wa arthritis ena murimu wa sukari ena murimu wa high blood pressure nena thina wa nas na mirimu ino yothe arwara ri yo mundu na thina wa cancer ya ithia kuanite tondu murimu uyu warehiro ukiaga guthondeka ukiaga kuria kwagirire ugicia murimu ungi no ukimenya kire urari ari no kaingi makirie njiraga andu kwaraniria tondu na ndathi muno na ku thini wa isagine kana thini wa kore ndathi micemanio nyenda kwamba ukanso tondu andu wa mbere ni riri gutire thina muthonia mundu atangiuma gutire meciria ma mundu matangicenjeka ona okorio mundu ucio ndakenda akiri gutire undu tangicenjia mundu bata ni ukora ateithia mundu ngihena kimwihoko tokaingi ni njiraga andu atiriri no ukeririe mundu no hatie na solution koguo ri nyamba ngari mundu kamenya thina ucio winaguo gikone sukari kone mundu athikemo kana mundu rathe na radio therapy thina ucio winaguo no ume ungikona no nima thengio ni njutwe na ciuria nyingi na ndathikire ndio na turariria andu eri mundu wa mbere utakinyite hau no ni aka mitugo eno turaria mirire miuru riu urariria icio nigetha agiragiririe no hari mundu ungi turariria tayari undu ucio aragerera wiho aya eriri hari urarigiriria uyu tayari wiho ri twina kihonia uyu twinake already murwaru ri hena kihonia tondu nyonete mundu akihona ena thina wa cancer breast cancer ni honagwo ni akahona kironda gitahonaga tene ri twetigagira tuigwa mundu uga ni arahonire ona ukona yu sana niambia ona ni njire gukona mundu ha ndagitari witagwo Susan wandikite ibuku retagwo 9 lives uria gereire maundu no ni ahonire cancer so wandu ambe mamenye omani ati ni honago mirimu yothe ni honago na igutugire tiriri undu wa mbere ri meciria ma mundu ri ni kwamba kugarura meciria maria ma mundu undu wa mbere andu mundu amenye tiriri murimu wothe nginya cancer iyo ri irareho ni indo inya sukari maguta nyama na tuigue ma andu metekire tukuigua na kano sukari irianagwo na kadishi tondu ni mambire makimenya andu ni mohigire wona ndu tene ni kuhumba gatoga sukari uri kono ndithemba riu githomo kimi kirathi atoga sukari kenyandike undu wa mbere kindu kia mbere kisacangĩra murimu wa cancer type yothe ni sukari undu wa keri nyama red meat indu ya gatatu iria thakani iria kari indo iria undu wa inyemu kire kiu kingi ngano indo icio ciothe ri muthoni ri kana mwiroreri twa Muthingu TV ri no nginya tucihuthire no nginya tunywe iria no nginya turie nyama no nginya turie sukari ucio na no nginya turie ngano icio no indo ici ri tutire ni gutugatirire eki andu matige kuhuthira sukari bado ni wafatania mwiri waku iria riria bado ni wafatania mwiri waku oko ni ngano ta bado handu yatithie mwiri waku no sukari uyu muthoni ri tutige kuore kuma mandi nginya January kuma kwa bei sadi nginya sadi oko ni maguta oko ni nyama ng'ombe diniga andu matikari andu maripio kwa satorete thiguku mothe gwe Friday mothe ni ngwiri ithika igathika thutha thiku ithatu itokoria go muthenya utuyire niguo kwatiriri andu nginya kioro mundu agithika hinda gake kanene aima hau ambite akanyita tondu anoga kiro kigitire imwe na niguo gwikikaga niguo ugu ni undu wiho no wakwatire mundu uyu ri ti ati ni kuriagirite wega ati akondu undu rekika no indo iria
nĩcio ciratũma moimĩrĩra marĩ koguo atĩ indo ici no nginya tũcihũthĩre cukari no nginya tũhũthĩre maguta no nginya tũmahũthĩre nyama ĩno no twage gwĩka atĩa to make sure nĩ tũra balance nĩkĩo tũraga andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa nutrition mũndũ a balance diet yake okorwo mũthĩ nĩ warĩa nyama make sure rũciũ ndũnarĩa nyama ucio ria kindu kingi balance diet ingi koguo kwa atĩ thigari ciaku cia mwĩrĩ rĩ nĩ ũraci balance koguo hĩndĩ wa balance thigari ciaku cia mwĩrĩ cells ciaku cia mwĩrĩ rĩ kĩga gĩaku organs ciaku citikarwara system yaku ndikarwara ona nyama ciaku citikarwara no kwa atĩ kĩrĩa kĩratũma andũ marware rĩ nĩ kwa balance diet nikio kinya nda mundu akoragwo na nda ta ithano ngitara no nyite ya mbere yake uguo riace na niĩ mũnjohere tondu guo niguo kuri iyo na niĩ akwa ti flat ta ya milka no nĩ mĩtugo ĩyo nikio koraga atirĩrĩ tarĩu rĩ mũthoni kwaria horo wa na tũrarĩria andũ maratũigua reality okay mo mathĩna marĩa tũragĩra nĩ weekend nĩ yambĩrĩria mũthĩ nĩ Friday he mũndũ gathi kahinda kanene mandĩka na Tuesday nidu yako akiria ageretie muno nĩ mande hau Tuesday no kũigua mũndũ sasa kumete ni ndagĩtarĩ kana ni reke ngwĩre ni he wiki ngima kahinda kana thia rita rimwe mũndũ ũcio nĩ arĩaga na nĩ anyuaga no nĩ arĩka thikũ inya kana thikũ ithatũ what happens atagũthiĩ mathi yako atagũthika koguo kwa atĩrĩrĩ mũndũ mũrimũ wa higo rĩ ũkũmwetha na hinya mũno tondũ he njĩra igĩrĩ mũthoni cia kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku njĩra mbere nĩ gũthithina ũndũ wa kerĩ gũthi kahinda kanene maita maingĩ koguo kwa atĩ kahinda kanini ndũrathi maita maingĩ na ndũrathithina koguo rĩ mũndũ nginake ũtarathi kĩoro rĩ kana mũndũ ũtarathi kahinda gaka kanene rĩ gĩko kĩrĩa kĩa waste yaga kuma rĩ ithiaga ko ĩtũire mwĩrĩ koguo atĩ mũndũ ũcio ndakahona high blood pressure to thakame ĩna gĩko ndakahoya diabetes to thakame ĩna gĩko mĩrimũ ĩyo warwara ĩrĩ high blood pressure na diabetes rĩu mũndũ wĩna diabetes na mũndũ wĩna sukari kaba mũndũ wĩna cancer mũndũ wĩna mĩrimũ ĩyo tondũ kwa atĩ mĩrimũ ĩno ĩkũrehe nginya mĩrimũ ya ngoro mĩrimũ ĩkũrehe nginya mũrimũ wa higo na nĩ heanaga example imwe hũthũ mũno tondũ ici nĩ kũrĩa mũthoni icagi-inĩ na kana ithuĩ twakĩte gũkũ Nairobi nĩ ũgũkora nyũmba citũ tũrigicĩirie na mĩberethi ĩno rĩ ya gũtega maĩ macio kwĩ harĩa mathiaga tukonoreria gabuba-inĩ kana okorwo nĩ itangi rĩnene rĩ nĩ hakoragwo na gĩcungi gaka maĩ mamaira rĩ mathiĩ harĩa gĩcungi-inĩ maĩ magaitĩka dramu-inĩ kana gatangi-inĩ no gĩko gĩtikaga gĩcungi-inĩ gĩcungi gĩkĩ kĩiyũra tĩri rĩ kĩingĩra mahuti rĩ kĩingĩra maratathi rĩ gĩko kĩu kĩiyũra na mĩbira ya ciana rĩ gĩcungi kĩu kĩiyũra rĩ gĩko kĩu kĩambagia kũgwa maĩ-inĩ marĩa matheru higo ya mũndũ korogwe hano ũguo hĩndĩ wa kũnyua maĩ maingĩ hĩndĩ wa maguta maingĩ hĩndĩ wa gwĩka nginya exercise nĩ wa gũcenjia lifestyle kwa upgrade ũheaga higo yaku wĩra mũnene ĩkaremwo kũruta gĩko kĩrĩa koguo gĩko kĩingĩra mwĩrĩ mũndũ ũraremwo nĩ gũthi kahinda kanene rĩ mũndũ ũraremwo gũthi kahinda kanini rĩ gĩko gĩthiaga higo nĩ ĩrutaga gĩko ũgakorwo higo nĩ yagĩire gĩko kĩingĩ higo rĩu hĩndĩ ĩyo yaremwo nĩ kũruta gĩko kĩrĩa yathira ũkaigua higo cia mũndũ ciambia gũbĩrwo rĩ gĩko kĩrĩa nĩgĩo kĩigua kĩgũire thakame-inĩ kĩgũire ini-inĩ koguo mũndũ ũcio kambia kwa mũndũ ũcio higo yake ndĩngĩruta wĩra na wathire dialysis no nĩ kaũndũ kambĩrĩirie ke kanini koguo gĩko gĩkĩ kĩiyũra haha gĩcungi-inĩ kĩgũire thakame-inĩ thakame yathũka rĩ mwĩrĩ waku ũgathũka nĩguo watũtarĩria wega mũno rĩu aya mena mathĩna maya rĩ tondũ o mũndũ nĩ aramenya thũkĩirie ha nĩ thũkĩirie maguta nĩ thũkĩirie cukari-inĩ ngano na nĩ thũ nene no indo ici cikĩrĩ mũrĩo nĩ irĩ ciothe mũthoni indo ciothe kana kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩthogora no kĩndũ kĩrĩa kĩũru gĩtiethogora indo iria cirathũkia andũ kana iria ciratũma andũ marware through experience na kũrĩa guothe thiaga niĩ ona kare nĩ thiaga o wiki thiaga maita matandatũ o wiki he mũthenya ngũthi kare ni A na B maita merĩ ũgakora atĩrĩrĩ indo iria ciothe ciĩna cama ciĩkanua ciakinya nda nĩ poison no kĩndũ gĩothe gĩtarĩ na cama kanua mũthoni gĩkoragwo gĩthiĩ gũteithia mwĩrĩ wa mũndũ koguo ũgakora atĩrĩ indo ici ciothe ciĩna cama ta marigũ ma kũhĩhio rĩ mũndũ tũrathire nake Raji nĩguo atĩ arora menu aronire marigũ ma kũhĩhio marigũ irigũ mũtoke wa gũcina nĩguo kahinda ndari ũyũ ũngĩrĩka atĩa ma no arora mũndũ ũcio ngũhana tawe hana tawe nĩguo no mamenu ngima agũria era masmuthi agũria
aretia marigo mako na nigucoke ni ndu waku gogo nigucoke andu haria thutha athuri tene muthoni ri maikagia atumia 5 ana no kaigwa atumia ona 6 no kaigwa mutumia aci mari 5 ri guti maamena no ri ungi mutumia wa muico na nimia ena ciana 11 12 andu aci mari na hinya atumia magega ciana nyingi niki tondu muthuri uyu ena hinya marigo macio makuheio mena makoro ni muthuri ucio araria nduma githi gutwira kana githi kure gothe arakoimbukire nduma ngwaci ikwa mianga kugwa kwa thigari cia muthuri uria ri cina hinya hote kuhota atumia igana 10 itanjira tha ici reke tuge no kuritu nemerere it is very true andu acia tene andu mehumbire roka ndio andu ho mehumbire roka ne irio kwa kwate muthuri wa tene ri kana mutumia wa tene matiate meri ya mari nayo ri no twina tha ici no kwatire athuri ari ona atumia ni ana 5 thaisi no mware maniki ni undu wa kiria gutire ngurani ka muthuri we ni athiaga ka ndathia ka ni akoragwo na maundu manene no maundu mothe maroke kana mirimu yothe rokera kiria yothe turari muthuri ucio ri watereka mutumia ucio ate ngete matiarwaraga tau ni ndakorie gwitu kure Murang'a handu twathia thibitari ukithie kuria mwana no kwirire njira tondu ni kunene piu ni kundu kunene piu kuria andu marathiĩ thibitari no ni mahotaga gukinya no andu se mahota kuoku magathi nginya thibitari no thaa ici nginya kuria turaikara ri chemist tamagana meri hari ori na tete ndiga chemist ni njuru kundu aki andu kuigwa mundu athiĩte na maguru athiĩkaga exercise indo ciothe ndio hau ukigwa mundu ucio ena pressure mundu ucio nyathira fana ni agwi ku chemist no nginya sikosi nyingi ni mundu ucio kwake okay first aid no maundu maya mothe mwirorito maraima na kiria muthoni urahe thigari ciaku cia mwiri to thigari ciaku cia mwiri cikuite ciiga ciaku ciothe kana cikuite nyama ciaku ciothe he ni ndakeigua ni gukimuria murutira wake wa wira tondu mundu wake gutha marigu magucina ucio ri ingende umuone kando ucio okote mundu nomo handu ndathire ngirandu kurere muhuru thiete kwaria athuri akiama ni hari athia kwaria athuri niguo ni waragiria athuri acio kaigwa mundu kioro ke ati athiete kaida ni ritari muhega na hindi mundu sarakura nie ndete ngaiwa kai ngumbuka no hindi mundu ucio kiarathi amba thikua ikata ithari gima undu wa keri ni kioro kiumu no gakwa ati mundu uyu hariaga ati ni mirika undu wa mbere ngiukira nyambagiria na kindu irio ciara niniga irio ciara ni njuru no cikona bacteria nikio kwa kinya uhoro wa H pylori uhoro wa gas uhoro wa acidity uhoro wa hemorrhoid andu ningio nginya thiku ici muthoni mundu agitatwana twiri embere muno tondu mikiha ni yahinganire thini wa thakame itu ni agire giko ni ndu wake indo iria ciothe turare na mirimu ino ri ni ndiragie muno kuria wothe ndathie muthoni ni ndiragie kwihoya andu reke tio tutige kuuni mirimu atone kuga te ndina sukari ri no kinya kage high blood pressure tondu na thina wa arthritis ri no kinya kage nasi no maundu maya mothe ri tungicenjekia turekira thani ni tukahe thigari tu ya mwiri ri maundu mothe gutire thina mundu uri murwaru muthoni no wahone nake utare murwaru no hote kwirigiriria tondu waki kiria giothe ona Ngai akiumba iguru na thi kindu kia atutigire uti handu igire ati nyetiga thibitari mwena wako na atutigire matunda atutigire cia muguru na maboga no ithuiri ni ndwa lifestyle ri tucenjetie maundu macio ndakura na tumathuire muno tondu ona ukirora kinya buffet irio cikiritwo ri tuboga twiko tunini haria muico gatunda ni kapis kamwe no maya mangi manyama matu twanathi handu muthoni ugakora mundu uria mundu ngithia ni jito nginya kesho ngathi gukiona andu marakora mundu haria savite irio ciake no ugakora atiriri mboga haria cingihiri mboga kachumbari kare tuboga tutari turi ni tunini no andu mainanira haria nyama ciri ni mwiri no kindu kiria kira cells ciaku hinyari wakona hau nyanya ici gutie mundu wa ciria kachumbari kagutie mundu wa kare gatiganio na matigio no indo iria njegari muthoni ri nicio twate twahe ng'ombe ri kaingi ni njuragia muthoni mundu na ng'ombe no mugi tondu hindi ria irio ciatigio maboga macio ng'ombe na muthoni no mugi Omilka na gweta goji ng'ombe muthoni na mundu no mugi kana nguku na mundu no mugi tondu kwate muthoni nguku ri ikagirio bebe
niguo ina gakoro kara gethini na urathi gakonyorithie mutu ni gato batikare mutu ukaria niguo maundu ta macio no wakwa ati nguku ire ni na hinya gugukira iraria whole grain kwa ati ya okwa nguku ire ari ng'ombe ire irari indo isibatie nyamu ire indo isibatie no hindi ya warwa kana hindi wahinyiririka ri ng'ombe yo ni ugathi we nyama ikire njogi tore muthoni neje yokera mundu kwa ati maundu mangi muthoni ri to ni njeragie na andu muno anene akirathi kiiguru akimethia akimegatakatini no umoria wiho ri andu aitu marora ni kwagome nima no Ngai nake ni mwega tondu ni agituhete andu tawe na ndirenda twaririe gwa kahinda gaka riri aya tari methina-ini ni ndaigua twahutia muno kwirigiriria o mundu ni amenya kiria kimuriaga ni mundu ni thina uria muriaga kuri andu mendete cukari agikara tarite keki onaga tauni akabururuka akahuta maita mana akahuta o mundu ni thina uria riu acio ni makumenya kwirigiriria aya arwaru kimia mundu uyu murwaru ri undu wa mbere ri ukonura nyo ndasa dagitari ni story yado na muthoni tare kuria gwa bibiaga he musemani wa andu igana hatiaga andu ta 75 mena ndawa muhuko ndoka musemanio muthenya ni ndanywa ndawa thamu kwanya ndanywa ndawa koguo ri ona mihuko-ini ya andu ona tumia thuri mena tubagire ni ndawa tuyurite ona tungihiuka guku tugetha andu mihuko na bagi niguo kinya ma painkiller andu matuirie ndawa mihuko no gakora tiriri ndawa ti njuru he wira wa ndawa ya ndagitari na ihoro wa irio no ndawa ino ya ndagitari ri ndagitari agikuhe ri akuheaga 100% yoke guteithia yoke teithia mwiri waku no ya kinya thini wa mwiri wa mundu uria murwaru ri akaga kuria kwagirire nikio na andu atiri mundu aturaga nyuaga ndawa no ndawa ya ndagitari ni na ni na mwiroreri ramihuthira yaga kuruta wira tondu ni njuru iraga kuruta wira ni undu wa kiorari koguo mundu uyu murwaru ri undu wa mbere ri uko ni murimu uriku cenjia horo wa mirire yako undu wa keri make sure o muthenya mai twira mundu na kaingi niguo nyenda gutariria ndugu maerewe muno twiga cukari ri na nyamari na iria ri na ngano no nginya tucihuthire tondu thini wa mwiri wa mundu ri bado cina bata mai maya turanywa bado ri mena thini wa mwiri mena mwiri bata bado no mai maya bado ri mai ni mo tutigeiro kindu kiria gitari na ndawa iria nyingi no mai maya ri ningi wakiria lita 2 kana ngirathi 8 ri ningi no ahihiwa ya kwira muingi koguo ndiagirie kuga atia kindu giothe turaya ri tutige kuria kwa wingi mundu uyu murwaru ri ugikoi murimu wa sukari ri make sure indo iyo raria ri ni cia kurigiriria kana ni cia kunina ni cia gutithia na ndawa uranywa niguo murimu ucuke tondu nyonete muthoni ona mundu murwaru murimu wa sukari ndagitari akamwira kuma muthenya muna ndawa cia sukari wanywa 1x2 rendo nywe 1x1 tondu waki hindi wa cenjia diet kiria gia kuraria ri kana kiria uranywa ri ona ndawa ya ndagitari ri ni kuhota guteithania nakio no gakwatire ungikoo wi murwaru anu amenyire ari ni ndawa koguo hindi ugakwa mundu na murimu wa sukari bina gathina ga sukari no ugakwatire mundu saigire na murimu wa cancer murimu uyu mundu enaguo ungiarigiririo mundu akihotire kunywa no kone supplement kagire njega ongerere cells ugakora tiriri supplement ni irio ti ndawa wakati hindi wanywa supplement ni kuhota kurichibu na icuru niwe ukoragwo kihera icio zikongeheana no kwatiri he supplement ya kwa mundu atiriri mundu ena sukari ri tungihota ku detox mwiri wake atia mundu ena high blood pressure ri tungihota guthambia thakame yake tungihota guteithia mikiha yake atia no ni gukora atiriri andu aingi muthoni aingi ni makuga ni kuhenio aingi ni makwaga gukorwo makiaga kumenya aingi ni makura ni kwaga umenyo no ni ndina maguka kwira andu ati kwina mwihoko na andu ni mateithika na mundu uyu murwaru ndagakue ngoro ndagakinye muico tondu kwina solution nima thengio muno andu mangikuona kuno twire riu kana mandacu mirimu wa gweta muno irahutia andu a Kenya ingi kana ni magukorwo magiteithika wina kihonia kia maundu macio mothe rukanya ni gaku na ndero ngugeithia muno thuita wa Wangui ari kuria kundu gugwitwo Naivasha na ni urakenda ndero ni mugi wa All Karau ngugeithie muno ani makuonaga Cleophas Kang'ethe ari haria Ruiru aruga Shoni Moto Fire thengio muno Kenyatta Farm ni Pius Mwangi aranjira atiriri ngeithia mutumia wake Caroline Wanjiru ngeithiria Milka ni tuonete mataro make agituteithia wira mwega muno rutaga Dr. Hook kuma Kikuyu Gacunga Anthony na asante sana Dagitari Hook arauga ngugeithia muno keep on doing good iyo ni ugu transform society thengio muno Gakoi wa
Gatũndũ South Gatũndũ Town arauga mitambo-ini na ngugeithie muno Milka ari mundu uga wina njuire thaka na ni thaka muno no ni mirire miega na ngothi ni maimirira makwa kwa Kuze batie baranja batirenda ni mirire miega na discipline ukana gikinya na discipline tondu ndu wa mbere muthoni wamba kwamba guceti meciria maku tondu maundu mothe maimana na hakiri no hakora atiriri mirimu mingi ni rarwara andu ri muthoni ire imana ni undu wa kwamba nginya uko kwina utari na discipline yagirire koguo ri twagiriirwo ni gwika atia we murwaru ri hena mwihoko ati no teithike nake utare murwaru ri ndaguthaitha kuma muthi ndinega ndukare sukari muingi ndinega ndukare maguta maingi ndinega ndukare ngano kana nyama make sure atiriri o muthi kwe Wednesday kana gwi Thursday kana Friday kiria wari o muthi kiria wanyu o muthi make sure rucio tikio wari ona economy ya hanate indo iria ciena raithi muno ni indo iria cithondeka mwiri waku no indo iria ciena goro muno mwiroreri witu ni cithukagia mwiri wa mundu nima thengio muno ni gutu namba ya thimu kuria andu mangi gukora nie ni ngwendete ona twacemania unguragire masaladi ni njigua njiganire tondu ndamenye ucio niguo mutugo waku na ni wega ni wanyonirie kuria kindu healthy ni ndiramenya twacemania kiria tuhitagiria automatically na ni mutugo mwega koguo ni undu umaga ngoro-ini na mirire ni kindu gia bata na ni ndu andu aya turenda kurunga aya turenda cells ciao ciume ciongongerereke ndio kuhura murimu uguo rauga nima ni kuhura na cells na ni ututariirie ugatwira ni hari hindi wanjira gakinya hindi ya covid no ona twana tutiahumbiragwo muthoni kana kona mundu mugima nyitite kana na hau niho ndahotire kunyitira andu aingi muno ukona mundu mugima nyitite mwana munini no mwana mundu mugima ena mask ile kana no kana gaka kanini rigatiekeraga mask no gakora atiri kana gaka kanini na mundu munene ri ka mundu mugima ri hatire different ya moyo no gakora ati kana gaka kanini na twatiga aire tu nyumba ri nithi turega cene tutikarugio na sukari ciekiro sukari saa-ini kana ustureni ono kone cumbi matigekio na matigekio indo iria cio ni gutheruki koguo cells cia kana karia immunity ya mundu ria kana karia ni irahota kuhurana na mirimu ire ya mucimu koguo cells cia kana karia cicianaga muthenya ciongerekaga muthenya cihonaga muthenya no cia mundu mugima ri cianogire tene cigikua tene ingitiga nginya ni kuboeka cianogire tene cigikua tene cigitihagio ni indo iria turaria no ni undu wake indo icio turaria nicio ciratuma immunity itu igwethe immunity yaku yagwa thiri already mundu ni atema farafara immunity yaku muroreri yagwa thiri no atema gap kama no atema farafara thini wa mwiri waku gutie virus kana germs itakingira tondu immunity yaku evi nikionaga kana karia ri ona kanyito tau kangia hutirio ni covid virus ya covid immunity ya kana karia ni ahota virus iria ri cells cia kana ni ciahota kurwa na murimu uria no gakwate cia mundu mugima ri angiakorwo na sukari kana murimu ungiri akorwo thi tondu wake immunity na cells cia mundu uria ri ciethi koguo urabatara gwika atia gucenje mirire yaku kunjetha uje ngure nyua supplement iriku tondu na supplement iteithagia andu muthoni ku boost immunity kuongerera cells cigahona na andu ukona mundu arare na process nene ya ruo ya gwitanga mundu so ni ambiria kwiyenda koguo ngienda kunjetha mwiroreri witu namba yako ya thimu ni 0701 yaku turenda yaku riu we twarie nawe niguo 0701 66 72 99 shokera Milka 0701 66 72 99 no jurie kiria WhatsApp no jurie kiria okiurio ogethe no hurire thimu no menya tere mwiroreri witu ati no ko twakwariria nduri murwaru no niwe murwaru maybe ndakoigwe TV umuthi mwire hona nona sare at least tuhote guteithania tono nemo ne gukinya ndothe no kure gothe biaga muthoniri ngorogo jitu ukahotwaria mwecokaria mathiko mahutagia ndothe ona tondu gucanga turi othe na kaingi turete mwari wa December thiguku thaisi muthoni kigo yako kia mwiso niturabanga kure tugathie budget tugite cia 100 cia 50 maundu maya mothe niturabanga thiini wa budget yaku ri mwiri waku ni urawikira service mwiri waku no wikire budget no ukora mwiri uraka school fee urasare school fees ri urasare rent ri guti handu ikagira mathabu maundu maya maingi ri ni horo wa project horo wa school fees ukora wa rent no mwiri uthia kwetha o muthenya ri guti handu ikigira mathabu
ogo ndakwira jaria na ningwenda kumenya hindi yothe wika budget mwiri wa kwambagiriria. Thank you muno. Utanacokera namba mundu wina cancer ya guteithika, ya mundu wina arthritis, mundu uritu mukiru, ona mundu wina uritu mukiru, atumia makona poti nene, athuri, mirimu ya sukari, agene infection, andu matagiaga ciana, athuri hinya wa undume withi, taru atumia makuaga after 6 hours ni wa cervical cancer. Acio othe ni tugota guteithania mundu etekire one kaundu kanini muno na njiraga andu ati ngikoni tuiko gwikira tuhote kuhotithania ngiri igana ri ngiri kana ngiri 10 kana ngiri 10 na mwiri waku ucenjie forever. Koguo ri mirimu ino yothe ni andu de ateithie ona mundu akanjira ni ndagita kani Amerika ndirenda unyone mundu honete sukari ni kukwira akoni maratathi make ambiriirio ateithikirie atia no le wothe tutirabatara uguo tondu ni tuonete maundu maya magikika andu makuri ni moi na ni makuonete kuria ground ini na kinya ngothi hau uguo ngugite ta murato ucio wakwa andu makona ma patches wa meta vitirigo ni cokera namba turikie na ni ngatho muno makiria nijo no tugwethana turakwendithĩria mambura mega tathi na mbere kurutira Ngai wira na ugukite nigetha urugamirire Mbeu Njithi hari gwibarabaria kwiruta na andu guthi gutungatira society tukarora taya tukegeria kurunga icuri na ni rutaga wira mwega. Cokera namba ni 0701 66 72 99 0701 66 72 99. No njurikire kwa WhatsApp, no njurikire kwa message, no hurire thimu. No te kunjuria te we hau Mbeu Njithi ungihota guteithia te tungihota guteithania te hau. No tohota uko tugithi guteithia tumia ari akuru athuri akuru mahinyirikire kure mecini na tohota mahindi weka wega muthoni muthenya mu wa thina woka Ngai no akakuririkana. Amen. Thank you. Hari andu maranjuria horo wa mandaco acio mangienda kwaria nawe directly. Ona ndake na muno anjirite riu ndweni riu dana kinjitigira na ni wega onigetha oe namba yaku akiaranirie nigetha turunge society mathina maya makoraga andu othe bata ni kwiyaria wethe kihonia. Thank you muno Milka, God bless you so much. Hari kaundu ndahingirira guti undu wahingiriria onake no muthe ndorete mwena wa Githuri 45 ungikora ni urigiceirie hau no uke twaranirie na tote guteithia andu maybe we umuthi watwana maybe we mwihoko he mundu ungi we mwihoko wa mundu ungi na tumenye ore ndaiga hau ati kaundu kega muthoni waneka Ngai muthenya muno agakaririkana ari rwimbo rwina gogo Ngai ririkana kabego kamwe tu ndaneka. Thank you muno. God bless you. Thina mbere kuruta wira mwega uguo muno no uthie kinya uthie mabururi mangi maingi nigetha ugatumathira information teno igatuteithia burago kamuingi koyaga ndire woka nako na ni platform ino akenya magateithika na wewe hau iguo horo uyu kinyirio ngi tuteithike ithuothe. Eni asante sana. Ni thaa ithatu itigaritie ndagika imwe ucio ni Milka Irungu mundu Mbeu Njithi wirutire muno guteithiriria muingi kurunga icuri guthie society ini aka bring change thiini wa society guteithiriria andu horo wigie mirire miega na muno kuhurana na mirimu iria yumanaga na mirire miuru iria korwo gitutariria andu agacukari andu atucohi andu anyama andu airia ni mwakeigua haria turi ni twirorei ni tondu maya ni mathina kwiragwo kaba kurigiriria gukira kuhonia bastil haria marahonia ni wakeigua Milka Irungu ena kihonia. Facebook ni Milka Irungu Milka Irungu. Asante sana. God bless you. Ni junto kuingira kira kumurika uhoro wigie uini gukuria tarada tugweka uguo na muini ugwetwo Thuo all the way from Muranga narikitie gukinya thiini wa studio. Asanteni sana ndero salimikeni live Lion Place Kiss and Classic ucio ni mundu gwetwo Kangethe aratwirania aratwirorera. Asanteni sana nitwageithikana thengio muno makiria inyuothe muratwirorera. Reke turugi ithaa riri thaa ici ni thaa ithatu ni njetago muthoni wa Mbuguni ararituma na Milka Irungu arorete Githura gia 45 araniria nake ukorwo wa guteithika ni ngucokereria tabarira turi hinga thaa 4 cia rucini. God bless you so much. Ni ndiraco